O riria Kenya maratara mathaa marike mubango-ini mugima wa kuruta maoni mao megie kwambikwo kwa ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua. Kuma nenda-ini cia ukinyaniria nginyagia matura-ini, ndereti ino ethiite na mbere na kurehe urugari, o mundu agitikirania kana kuregana nayo kuringana na itumi ciake mwanya. Ni tureciria githurano giki thirikari ni andu a Kenya irathiururukia githurano giki fomu ici ni tureciria kuri kundu cihuriirio. Mubango uyu no ria ugakinyanirio nyumba-ini itiganite cia micemanio o kaunti. A Kenya matanyitwo gukahuthira maratathi niguo gutemania cira wao, ona gutuika amwe ni marekirira nganjo kinyaniru na umiranu wa mubango uyu, makiuga maoni mao mahota gukagarurwo mbere ya makinyitio bunge kungi gukirikana fomu ici ni cianjitie kuihurio. Twina riboti ati ona guku Laikipia fomu ici ni ciambiriirie kuihurio. Koguo ndirenda kuria thirikari ituhe assurance ati form maoni maria ithu tukaruta nimo magakinya kuri. No ngikorwo ni marenda vote of confidence makubatara thirikari yothe ivutwo mambiririe ringi. Gikundi kimwe kia Kenya kiuritie munini wa president gwitikira maundu uria mahana na atige wira niguo gwithemana na giconoko, na iguru wa uguo kungikinyaniria ni ahagurwo na njira ya kihoto oritio agatia itua riu na ohe mirigo einukire. Tuonete magavana makaimpeachwo na makainuka, koguo nake angikorwo bunge ni kuhetukia ainuke ni ainuke tugie deputy president yungi na Kenya yendelee tondu Kenya ni nene kuri Rigathi wa Gachagua. Maya magithiaga na mbere, aikari kuma kaunti-ini ya Meru maugite ni mehariirie na magathagathaga minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ta mutongoria ukinyanirie ikiro cia gutuika munini wa president, otoria kiari kioneki na wendi wa ambunge a Kenya Kwanza hindi ya kampeni. Wa Meru wamekaa ngangari wakiwa wanangojea ukibandiliza usibandiliza na mwingine ni Kithure Kindiki. Na sisi tunasema vile MPs wameendelea waendelee na hiyo kazi wamepewa na wamalizane asubuhi mapema. Maitho mothe riu merekeirio giathi kia muthenya wa rucio kuona namba ya Kenya aria makeyumiria na oroho gukinyanira kana kwaga gukinyanira kwa ungania wa maoni maya ma muingi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.